maige ujikago magegania nadohie hagionake delireire gotokia hanane nawe wegai mahinda mothe uguo nĩguo niĩ njũĩ wĩigua wakwa mũrũmu nowe nĩnjũthĩrĩirie ngũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire na tũrũme
Wona twakinyia hau mweke uyu umuhe our bishop nigetha atutongorie hau hangi. Karibu sana Baba Askofu. We Ngai mahinda mothe ciothe ngeithia uguo. Asanteni sana. Nĩngwenda kuoya kamweke gaka andũ-inĩ onakorwo Vicar General nĩarĩtũmenyithania na andũ aya handũ-inĩ ha Bishop wa diocese ĩno ya Mount Kenya Central ũrĩa Bwana Njathi ũĩ no wamwĩrire no nĩ ũndũ wa mawĩra ũrĩa mahana ndangĩhotire gũka, no twĩkĩrĩkanĩra nĩ ngagĩkorwo hamwe na inyuĩ na nĩ atũmĩte Vicar General na Archdeacon na atungatĩri aya wamũkĩre ngeithi ciake na rambirambi ciake hamwe na maitũ wanyu na bamĩrĩ yanyu. Your Excellency, the second Deputy President wa bũrũri ũyũ witũ, Honorable Gathi wa Gachagua, MP wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ nĩguo ũnjĩrire, wakiri Gachagua Kagucia, sorry, wega mũno ndona nĩ mũrathikĩrĩria, na twĩna atongoria angĩ amwe me thirikari-inĩ na twĩna MCAs, MCA wa gũkũ ũnjĩrie wĩtagwo atĩa atĩ Nguno, na twĩna MCA angĩ ndona haha, MCA wa kũrĩa nĩ Kanyenya-inĩ, wega mũno, MCA wa kũrĩa maitũ aikaraga, Honorable tũmwĩta Mwangi wa M-Pesa wa Gĩnda Ward, na Deputy Majority Leader wa kaunti ya Murang'A na MCA wa kũrĩa Kĩnyona, Honorable Rees, harĩ ũngĩ nawe ũgetwo atĩa? Kariara, ward yaku nĩ Kariara, Ruiru,